Ukiri mwega murori wa Gikuyu TV kiroko kyo muthe ni njitagwo Francis Kimani na gaka niko kabiro karia halisi ka uteti no muthe ndina gikeno muno tondu ndina maito wa county ya Kiambu kuringana uria maundu maikaire ngwiciria tha ici no tumwite maito wa county ya Kiambu ni acirie na kura nyingi muno na atanathie nominations ni ari haha atanathie guikirio kura cia wamurania ni ari haha na agitwira we nioi ni akahota na akahota kiroko na noguo gwagithire ndina Gathoni wa Mucoba. Gathoni, yes, karibu sana. Asante sana. Kura cia cigana? Ngiri magana mana na inge ngiri nya iguru na magana meri manaite. Record 404,290,000 votes. Na nominations gutire mundu wahetwo kura ta icio thini wa Kenya kiama-ini kia Jubilee ona ciama icio ingi ciothe cietiaga guku Kenya gutire wathekete muno ndonire gikuria kwa Jubilee ukenete muno ona ira turakenete muno hindi no turathiete kuheo tigiti witu certificate itu hari uguo ni tunjure turakenete muno no mbere ndaya itanamba guthi na mbere nyambe njokerie aikaria Kiambu ngatho na makoretwo makijuria muno kaiwa maito akihotire akiura asa ona to andu a Kiambu ni andu othe aria manyendete tondu nie ndaheagwo support ginya ni andu a mena Ikuru andu me Mombatha andu a Mpeketoni andu a Kakamega kuri andu maheaga support ginya mena ku makahura thimu makera andu aware me Kiambu ucio niwe turenda ucio ukwamuraga jamu cia mundu ria muhatiririku koguo ni ndenda kuya mweke ndi mucokerie ngatho muno thengio ni undu wa kugegia bururi wa Kenya thengio ni tondu wa gukenia president witu for the first time president witu ni recognize ati kuri na mutumia uretwo Miji Kiambu Miji o kamugithi tondu riria iguire mururumo uria woka Kiambu na ni atuheire gitio kia mwanya muno riria iguire uria gwathie Kiambu na twarikia nomination gugikiroka gukia riria twandikireirwo ni twahotana ari Kiambu mena deputy wake Ruto agiuka mugithi ukianjiriria ha Githurai tugithie nginya kuria gwitagwo Makongeni Thika na hatire handu arugamaga na ndere andu a Kiambu thengio ni undu wa guthurira baba yao Waitito na guthurira Miji na Joria Gathoni Joria ri aria marugamaga senator ri thini wa Kiambu ri ni kwari na ngucanio ati kureti na taroega siji he mundu aiyuanga ki ndanatuika satisfied governor ni gwagitwikire margin yari nene kaboko ni akihotirwo na margin nene ni Waitito no bado gukora ati kwina nganja kwina eti cira muremo ni ndogo ri oigaga nja i mahiga no gia kure gia gutire mundu ya gwatikire ati ni mahotirwo ni mairwo kura na makaiga mu ati ni kuri na interference kuma kuri party leadership ati nikio mahotirwo acio ni ndogo maremirwo riu maregwatia mahiga nie ndina uma ngiuga ndi mbere ya Ngai ithurano cia Kiambu ciari very fair and very fair na ngacokera fair ni kuga atia gutire mundu wairwo kura ni ciatarirwo ciothe andu ni merekirwo maikie kura ona gutwika ni gwatukire amwe magikorerwo ni ndumaraini-ini no kura ni ciaikirio na ni ciatarirwo na tallying ni yekirwo na ahotani nio matangathirwo koguo kwari na waragania kwari na fairness acio maraiga ati ni mairwo kura in fact ni ndaiguire ndi very embarrassed ndieciragia mundu wa Kiambu kuria president Uhuru Muigai Kenyatta oimete no arugame TV ni teno aheni andu oigi ati ahotwo ati tondu anga kuri na mundu wi thiini wa kiama kiu munene na ndarenda we atongorie ngoria tondu ni aratongoretie miaka 5 ri aregete kuingatwo niki aingatwo riri arikia miaka yake 5 ya wathani githe ti wira wake Musafu ararutire uratumire aingatwo acio reke ngwiraga ni aria meragwo atiriri kiura kirui nikigiragia ng'ombe nywe mai ng'ombe no nyuaga itigo kenyua ndutigane nao kwanja riu mathiete riu makanjiriria gucaria tumaundu tungi twa kwinyitirira tondu reke ngwira mundu uratwarwo ni rui eragwo enyitagirira mareru acio ni hindi marenyitirira mareru riu mathiete gucaria twama anga turetwa anga independent ya ngandui na ni andu a Kiambu uria muranego certificate ni ngukut mweshimwa Moses Kuria arogire ati acio amwe ao ndigutinda gikimagweta makagwo hecoreka mundu akiriguo ona ndakire koriki uguo kugaga makagwa hecore kamundu na mururumo ukinyire acuwe na gukawe ni nderawe tondu nginya na rema maheire kura ni maracokire kuona ni andu etei ni andu eguthi Githuri handu haombe thie TV wiri andu aria maraguthurire kura icio ngiri 20 ngiri 30 thengio ni guthura ni kwanja kuigirira Uhuru kigenyo kuigirira Ruto kigenyo ona acio maramaheire kura onyewe ni matwira on the ground matwira riu ona icio turamuhete ri mundu kuhutia president county yake ucio ni mundu tareciria ucio ni mundu tari mugi
uthuro we mutongoria uheo support ni president yoro ucio ucoke wajie kumuhura kaita igwa kwe kanyoni getagwo kanywa njui we keragwo gekaga atia kanywa njui kanywa njui keragwo keratha gatwaro twero twako gatimenyaga gakiratha gekoraga niko kerathire agiciria niwe kararatha acio marahura Uhuru makimunyitithanagia na mutongoria witagwo Ruto tu ni tunywa njui ni kwiratha mareratha ciero cio na matiramenya niki kiratuma muhure muno independent candidate ara maroga mata mundu kiumbe matiambe matwire atiriri tondu ni tui nie ndi Jubilee ndathie campaign go support ni kiama kia Jubilee na bia iria cikiwa makia kiama-ini kia Jubilee uria we Kanu nake go support ni Kanu na bia cia Kanu ri uria we nake Kenya go support ni Kanu ni kana Kenya na bia cia kiama ri acio mari ita independent ni ura mafund tumoneire 18 acio marafandwo ni NASA na nio megucoka mathie bunge mete mathurwo me independent meguthie bunge kugia Uhuru makaguithagia bills cia tondu mariona gwoka ando matakire handu menyitiriire na matire na loyalty magi pledge to any party. Yes, those are dangerous people, especially for Uhuru's term eno eguthie mena Ruto. They will be very dangerous politicians in parliament. They will be politicians for hire. Ne ndo makenya magirinya marauga ati meokoro mbete third force yako yao maregete guthondeka force yo radio turabicanaga kiama kia Jubilee niki ithe dia kwira ni muremwo ni ndugo aremwo ni ndugo igaga jeo mahiga kwa tumaguru na iguru uguo akiugaga Jesu ndeithia amwe na mahonokete muno ndirionire makiuga ati Bwana asifiwe na maratura marumanaga ciugo itange gweta TV-ini riu ni ndi mahonoka na rujuri gathonire kiuria kigigenda kuria riu ndenda kuga atiri Kimani witu gutiri uhoro wa independent Central Kenya tutiretekeria tondu acio ne thigani nie ndimetaga tukonia ni tumundu turia twahuthagirwo ni mukoroni tene tugoka tugathikiriria uria muraiga hindi ya mau tugathikiriria uria mwabangaga kunia gagathigaga twarira mukoroni ndeto nigetha muragwo acio me thiini wa Central Kenya maraiga ni independent tu ni tukonia twaraira na ODM nikio kiratuma mweke campaign cia ta group thiini wa Kiambu ni tondu riri ituture itare ndundurira goreka gate ritihurikaga kirio muhaka tuthondeke gitimu nigetho na tuhote wira wa president kwena fununu ati kuri andu matunyirwo certificate kule kwa Jubilee na urari ku muthenya wa ira ni ate kurathiaga na mbere uhoro ucio wina kiriga muno gwiciria kura ni ciekirio wega na igitarwo na maratathi magutarwo taru ndirari kuo ri ni maronania wega ati kura ni ciatarirwo no haria gweka taringi ri kuri andu ma cenjanirie turatathi karatathi karia gacainagwo ni agent yothe ri hetumwe turaga ikoragwo form iyo form ye sainagwo ni agent yothe ku verify ati kura ici nicio twatarana nicio ciatangathwo na the saddest thing is acio mena thina ucio already ni matangathitwo kuria gwataragirwo kuria ward-ini ati ni mahotana magicoka gukinya kuria constituency tallying office ugathigithana no ithuĩ turaiga atiriri kihoto no mwaga kirugame acio matunyitwo certificate tariu thiini wa Kiambu county kuri na andu eri kuri na mutumia wa Kio ward na kuri na mwanake wa Ikino ward uria wakio ni acidro ni atunyirwo riu kothiete uguo kuri na uhoro utaroka wega tutiramenya ni mwanake wa tidire kana ni muiretu kuria Kio na kuria Ikino tutiramenya kana ni mwanake weho munini uretwo Stano kana ni ucio ungi uretwo Ngene na tondu othe ni aitu na ni ciana cituri nikio nitanie ndirathiete tondu sure aya mahotanite na mahotetwo githeti yakwa no mwaka tuthi turugamie kihoto koguo turathingata kihoto form icio icario riu twatiga twoiga ni turenda mathanduku macio mahingurwo nigetha form iria original irutwo tumenye asainitwo atia na figures ciahanaga atia na ni turehoka ati uhoro ucio ni ugukorwo na waraganu nigetha na waragania nigetha kihoto kia andu a Kio na kihoto kia andu Ikindu kirugamio na rugathonire mijino ya hairwo kuro uri status yaku icenjetie atia tigucenjia yo kindoro guoro na njenjetie atia tigo kuhinja haithe ndwakirikana ndari haha ndari na kiria kidogo wakihija ni kuhota guthie campaign ni ndigithiete muno tithiru One dirajiriria. Ni by the way goragwo on the campaign mood throughout. On a Christmas day goragwo the campaign mood. By the way nduraga ni na andu. Ona ndionaga ta he undu ugarurukite tondu kwaria na andu uria njaragia nao. Nduraga njaragia na andu. Nduraga na miradi ya community guteithia rwaru, guteithia ciana, guthie migunda kurima na arimi. Koguo ni ndirona hari undu ugarurukite. Ihi. Nituge ni tangereno andu a Kiambu makuheire. Ni kaundu kariku uri weka uraigua ati hihi no korwo ndiraheirwo ngereno yo ni undu wa kaundu fulani ndindeka
Ndigiuga he kaundu kamwe ndeka ni maingi ndaneka no gutahuta tuhutirie kuma rire ndajiririe kuruta wira na community ri ni 1997 rire ndajiririe project ciakwa cia mbere kuhandithia miti ndekaire tukanini muno. I was very very young though ndakoretwo daima Githui University. Actually I was second year in the university in 1997 na niguo ndajiririe project ciakwa mashinani. Ni ngoretwo ndina project nyingi nie ndina ciana 76 ciana iria igereire moko-ini makwa uguo itaciarite thomithitie na ikarikia form 4 ciana 76 76 yes mwana urikitie form 4 na angi makarikia university magereire moko-ini makwa ngamahangira basari ngamahangira fithi ngamahangira gwa guikara ngamasariria hostels ngatigirira mwana ucio ni erugamia ndina ciana 76 ciana iria ndwarite children's home last year alone tiga gucokona kuria kianda last year alone ndina ciana 17 ciana iria ciriaga thithino yakwa iria thiaga children's home gatwara mitu gatwara maguta ngagura uniform tariu na ndoima haha hena mwana ndathi kugura uniform wigathiga children's home ndirarutire thika kiharo kia bathi mwana uranyua nguru na ni wa Embu ndiragiri ndamukorire ku gika campaign ria ndathia na kirori uguo ri kimwana gikirugira kirori ka gikiuga nie ndiroima haha miji no mwaka undeithio ria mataithagia ngimura urenda atia ndirenda guthoma riu kiuria maragia mena nguru ndakirora uguo ngiona kimwana giki kingithamba ri ni hau gisawa ngicaria muthuri ngimwira ndorera mwana uyu miari iri atige nguru atiga nguru tumutware cukuru riu tutirake mutwaria cukuru riu ni uniform ria ndaguthi kugura na mabuku na nigetha ona gikinyone kiigue wega uroga kirathomera ku ndagitwarire Gathiga etagwo Hope Children Home Gathiga ni kukuhe details na kirathie form 1 thukuru ya day ya Gathiga iyo i hau Ndigure maundu ta macio ri nimo maratumiria andu mathure tondu ni moi nie to kwaria tunjaragia ni ndi ciiko na ciiko ciakwa gutire ituro ngithie nie no ndiramakire muno ndathire kundu gwitagwo igegania kuria gatu igegania niku Gatundu North ngithi kwa mutumia makwe maritwa fana igithiuro ri mundoro igegania ituramiro nego akirima togno ndugukionga we nawe ndugukionga uwe ni thiete kugu uguo ndathia gucerera mutumia murata wakwa njitite gwake tunyuga cai anjitiria atumia aria mathia nao ikundi itura rikihura andu uguo ndarikia kwariria andu ngikimera ni mugukihe kura tondu ni mukiwe ndi ndungata yanyu makinjira no mutumia umwe akirugama ni ona ndiamui akira andu aigegania ndamuthaitha uyu mutumia niwe tuguthura na muga kumuthura nie no nie ngamuthura na muthuri wakwa na ciana ciakwa tondu tiga niwe nie ndingituraga muci uria witu ni wagiririe mugunda wakwa wendio ni itonga ciendaga kwendia mugunda wakwa tondu muthuri wake ni athire akirwara cukari agitukanirwo ni meciria riu muthuri agukikinya hau ithe ndukiona kwa andu matekaga advantage ndirenda gukwira ndaiguire kurira Kimani witu tondu nduri wona wikite kaundu kega miaka 5 mithiru na andu no mararirikana riu ni kire kiratumire na andu magia na confidence nani na ni njui ni moi ngora yakwa hari rugameire ni uhoro uyu wa njohi hau ni hongoda njohi ni mu ndaruire nginya gitwaro magoti-ini ona no njiraga nginya umuthi no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ta makwimurucie ndirathire banana Kimani witu ndirakorire mutumia anyitite kana kanini na kangi karatamba kena mwaka na nuthu aranjira maya ni maciaro mawira uyu urarutire haleluya kubu ni njokagiria Ngai ngatho andu aya mangaraga ri makinyua maigua mangarite magakunda kanyamu ri matina kuhura bara ndirenda gukwira ucio na nio marathurire aingĩ pio overwhelmingly ona riu ndagike no ngioka haha tondu nauko ni haria ndarugamia ngari haria Ruiru anakiria tuma nao hau rucire tondu ndemeraga mundu agurire agerere haha nganungira ndaigua nduranunga kindu ngakugurira mandathi akwira thiurie mandathi ndemera nguhiriria mundu njigua kana hena kindu andu acio marathurire nio marathurire muno tondu ni monire ngoro yakwa yukite kumateithia na ona ni merireirie kuriukwo ni merireirie kugia micii ni merireirie mundu kurirugamirira koguo andu acio nio maraheire kura kwa wingi na gutire hindi handu ndathie ngiugiririo nio ndire ndathie hari mundu ngaraga asa guku rakiona guku ni andu ataiwe na gutire mundu ngaraga nanga nawe ndatigire gotungatire oro in the name of Jesus gathoni kamwe kandu acio andu acio hari undu ndiramerire wona ndatwika women rep kana mama county wa Kiambu ni gukorwo ndina special project yao meku register to kambuni metukundi
anake acio mararĩ ũkirwo marĩrĩchete kambuni limited companies iria ireheagwo wĩra wa kwenja barabara, wĩra wa kũhata thoko, ũkwamũra sewage na garbage collection. Na kambuni icio ciao irĩrĩhagwo nĩ county government. Wow. Wanyita? Nigetha matu tondu ndũngĩra mũndũ arĩũkwo na no indo. Niguo. Ndũngĩra mũndũ tiga gwĩka ũũ na ndũramũhe alternative. Na wacio maciendagia rĩ, tũrakĩrĩkanĩire nao. No mwaka mũndũ. No mũkwaria nao. Kwanja ndĩra atakwa mũno. Twatumire ndũgũ mũno tondu nĩ ma-understandaga niĩ ndiendaga ndiroka gũkũhũra hatarĩ na gĩtũmi. Ndirakũhũra ngĩthara ona ciana icio ciaku. Tondu rĩrĩa wendia njohi ĩyo njũru rĩ, ũrere mwana ũcio waku rĩ, gũtarĩ mũcamio wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũcamio wa Ngai. Nĩ njũĩ mũthuri ũmwe Mombatha wahũrirwo kĩboko nĩ kĩu. Nĩ ũndũ wa kwendia dawa. Ona ningĩ mũno atumia by the way matigĩte magoka makanjĩra mami nĩ ndatiga ta rĩu hena ũmwe niĩ ndĩrateithirie just a month ago. Ndĩramwĩra nĩ watiga kwendia kanyamũ kau ndĩramũnegera ciringi 30,000. Ndĩramwĩra thiĩ Gĩkomba ndiugire mbirũ ya nguo caria hakwenderia wĩrerere hau. Wow. Na nĩ njikaraga ũguo ngamũhũrĩra ngamũria Mose arĩ oho akanjĩra no ndĩreyũmĩrĩria mami na ndĩramwĩra ingĩre kanitha na araingĩra kanitha harĩa Rũirũ akĩona andũ acio no mwaka tũtume ndũgũ tondu nĩ binadamu. Okay? Na marendia gacohi kau nigetha marere. No nĩ kũmenya matamenyaga atĩrĩrĩ mararera na ngũ ciĩna ndogo. Na nĩ kĩĩ gĩtũmaga Kiambu ikoragwo gũmĩirwo nĩ ũhoro ũcio mũno? To Kiambu. Itanga nyingĩ ti Levi. Nauga ũhoro wa rĩu produce arĩa marathondeka njohi icio. Kiambu nĩyo ĩrĩa igwete. Asa. Let me be honest with you. Njohi ĩrĩa nyingĩ yumaga Kĩrĩnyaga. Yes. And I have evidence of what I'm telling you. Isi cia gũpakwo? Yes, njohi ici njũru ici cia cukari nguru na ndũĩ rĩ. Ciumaga Kĩrĩnyaga na Naivasha. Yes. By the way Kiambu gũtirĩ mũndũ ũrugaga njohi. Nĩ ahũthĩri kũrĩa ingĩ. No mwetu njũĩ ũkoragwo harĩa Gĩthogoro. Hallelujah. Nĩ ũramũmenya. Hallelujah. No rĩu athamire kuma Gathoni ũnganagia mũno. Ririkana ũrathiĩ na mbere kwĩrorera kabirũ ka ũteti ũmũthĩ ndĩna Minji ndĩna Gathoni wa Mũcomba no ũrahotani na kũrĩa nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri mũgima ta women rep kũrĩa mwena wa Kiambu kana Maitũ wa county. Tiga ũkĩnjĩta Maitũ wa county we nawe nĩkĩ? Niki we Minji kĩndũ kĩega fresh kĩndũ kĩrahota kwĩ vibrate nĩ wamenya ta yude. Nĩ nyona rĩtwa morira mwiro Kiambu. Ndathikĩrĩria ngwĩre. Do you know ũmũthĩ 5 nyuma ngeca 5 am. Thaa 11. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa ũtagwo nĩ Minji mũndũ wĩna megutha mũndũ ũrahota gũcomoka tene agathiĩ akaruta wĩra agacoka goka haha mũkanjia kũrĩa regesa wĩra wĩ mũrute nyuma ngeca 5 am. Na nĩkĩ uma gũka? He mũthenya ndĩrarokete mũndoro 4 am in the morning andũ matatũ magĩingĩra kũhingũra ngari ũguo mangorira hau stage. Ucio nĩguo wĩra wa Minji kĩndũ fresh kĩndũ kĩrahota kwĩgutha ũguo ũhoro gathira na mũndũ kĩrĩ na kĩrĩa Malux. Malux. Mũndũ rathimairwo. Na ningĩ andũ nĩ mendete rĩrĩ by the way. Do you know ndĩramenyire kaũndũ kamwe andũ nĩ matiendete maũndũ serious ningĩ. Nĩguo andũ mabweka mũno. Serious wanjie kũmathomera manifesto gĩthũngũ gĩothe ũcoke wanjie gũtuĩka official andũ nĩ mendete mũndũ ũrarirĩti nao na mũndũ ũrahota ku brighten up mũtũrĩre wa mũndũ wathi wakora mũndũ mũhũtu rĩ tiga kũmwĩra woi nĩ ũgũkua nĩ ng'aragu ke ngũhoera ndũgakue nĩ ng'aragu no kumuhoera ndagakue nĩ ng'aragu no ũmũhe kaho ũguo nĩguo andũ manjũĩ ũguo nĩguo hana nĩ kaũndũ kau gagũtũma andũ magĩe na kaũndũ kau gagũtuĩka excited na kũgĩa na hope. Hope is what by the way makes us live. Nĩ ma ndũgathiĩ kũraihu mwĩrori wa Gĩkũyũ TV nĩ ngũcoka thutha wa kahinda gatarĩ coho Gathoni twacoka rĩ ugire Uhuru nĩ arakwa mĩaka ĩngĩ 5. Thogora wa mũtu nĩ ũkũmũhũra bara nene inyuĩ andũ a Jubilee nĩ tũgũcoka hau tuone nĩ atĩa thirikari tũrakĩhũrwo bara nene ta kĩrithio tũhandaga mbembe. Uhuru nĩ ahandaga mbembe mũroria Uhuru kĩna mbembe. Uhuru atakĩrĩ oya icembe gũthiĩ kũhanda mbembe nĩkĩ wĩra wa Uhuru atakĩrĩ kũgũra kũmenya mũtu ũrathĩo no wĩra wa Uhuru atakĩrĩ kũmenya mũtu ũrendio mbeca cigana hiyo sio kazi ya president kazi ya governor acha turudi tusonge maneno nini kwaje kwera ati Uhuru atenia kũhũrwo nĩ mbembe ciao tarĩ rĩngĩ mũrĩ muona Uhuru ekĩrĩte gambuti agĩthiĩ mũgũnda kũhanda mbembe ũcio nĩ wĩra wa governor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya mĩgũnda yake mbembe cia kũhanda ciroima kũ mbembe ciagethwo iratwarwo kũ mbembe iragetherwo kũ mbembe ira protectwo nĩ ũndũ wa moisture content itikarware aflatoxin atĩa ũcio nĩguo wĩra wa governor. And I want to remind you at the function ya agriculture from the national government it is devolved
devolution ne kugatea okay nitugucoka tutiguthie bure kinya be ko heo kahinda gatari coho lekenya be ndikiria ni ndona gitunguru ni kihaica guku ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni Kabirũ ka uteti